hacha yetu si kuumiza wananchi wa Kenya. Hacha yetu ni sisi tupewe haki yetu. Motungata maurigitani gutharara mathibitari-ini matiganite thutha wa mugomo wa manathi kwambĩrĩria kaunti-inĩ itiganite. Ruhonge rwa kurora wĩigĩrĩrĩku wa indo rwa KEBS kuga thumu wa aflatoxin thiagĩ-inĩ wa natis ũrĩ igũrũ makĩria. Tugiĩkĩte maita maingĩ mũno tugetha mbeca ici no tutihotete gukorwo nacio. Family imwe mwena wa Muthithi Murang'a kuhoya ũteithio mwana wao athĩnjwo ũrĩa nda yake ĩrĩ mũgongo. Certificate ti mwisho wa ũhoro no mwaka andũ mamenyerere kĩhiko. Na nyitanĩra na Nũngari wa Kamau kĩhengere-inĩ gitũ kĩa mbere kĩa watho na kĩhoto kĩrĩa gĩgũkinyagĩra o mũthenya wa Jumatatũ o kiumia.